Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiretu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria kwite. Ndiu kana uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake githĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ-thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai no torania wa Ngai witu uri iguru riakwa. Ni menyete ni ndoraneirio, ni menyete ni nduirirwo na ni menyete ni ngwirirwo mutharabaini thakame gaitika ni tondu wa mehia na mawaganu makwa. Ngamenya ingiuga ndire na mehia ni kwihenia no horo witu no horo wa Ngai witu ni ukwaga thiini wakwa. Mwathani arogocwo. We uhana atia ruci-ini ruru? Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, thiini wa mahoya-ini ma ruci-ini, thiini wa tungata-ini uria nie nawe twihokeirwo ni Ngai nigetha tutungate Ngai hamwe. Warahurwo ni Ngai, wehokerwo ni Ngai ithaa riri gukorwo githikiriria mugambo wake nigetha uigue no unyite. Hinya wa Ngai witu ugie iguru riaku no torania wa Ngai witu ugie iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Turi mathaithana-ini na umuthi ni muthenya wa Friday na ni kiama Ngai gukorwo atuhotithitie gukorwo twiho thiku icio maruci-ini mau tukiuga Jesu ni mwathani, tukiuga Jesu ni muthamaki, tugikararia ngai cia mihianano na tugikararia ngai cia Baali, tugikararia waganu uria uri thi, tukiuga Jesu witu ni ahotanite. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe nigetha tuhote kwambĩrĩria muthenya witu wa muthenya wa umuthi na tugie na undu wa gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni atuhotanĩire na ni njui Ngai ni egututeithia. Na tukihoya ri ingira na nie thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 13, Samueli wa mbere 13 na tuingire haria kamuraini ga 19. Ni kurenga ndarenga no ni uhoro mwega wothe wi thiini wa Samueli 13. Namba cia hau kienda ni tukwirwo ni Mary Robi, ni tukwirwo ni Nancy Wanjiku, ni njui ni mugutwira namba cia maguru-ini hau kienda ni cigana. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Ngai ni twakwambararia muno, ni twahoya ni tondu wi Ngai uria tuhoyaga na agatuhe. Ni twaringaringa ni tondu wi Ngai uria turingaringaga na agatuhingurira. Ni tukirite ni tuiguite kiugo giaku tugatua matua ma kumathia uge waku. Jehova leke tukione na tugitaukwo. Ni thengio ni gutwihokera muthenya wa umuthi. Ukoretwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, utwaranĩte na ithuĩ muthamaki wa thamaki, utumenyereire no turũĩrĩire. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera muthenya wa umuthi, watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mahinda maya twambararia rĩtwa rĩaku. Gutiramakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ ritũ, gutiramakania ũrĩa thũ itũ ĩbangĩte igũrũ ritũ. Tate we ni ugutumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, ni ugutuhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama nĩ gĩtũtongoretie. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Hinya nĩ waku no torania nĩ waku. Ngai tũrũĩrĩre,
ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, tũgomanĩte nĩgetha tũtue matua mega na marũmu ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya Ngai nyeni ithuĩ, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũtoragia mbara cia thĩ na cia igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mwĩhokeku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ, ngĩtĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ, twĩrirĩirie kũrutwo nĩ Roho waku mũtheru na gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Nĩ twĩrirĩirie mũno mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa gũkũmenya mũno na gũgũtaũkwo mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ witũ, tũtũũre tũkwambararĩtie na tũkũgocete. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kiumia gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũci-inĩ ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ tũhoeire Ngai ũkamaririkana na njĩra cia mĩthemba yothe, nĩ kũrĩ andũ ũringĩire ciama nene, nĩ kũrĩ ũhingũrĩte matũ ma kũigua na gũtaũkwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ magĩte na wendo wa gũthoma kiugo gĩaku Jehova, nĩ tondũ nĩ ũharũrũkĩtie wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũharũrũkĩtie wendo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene, nĩ tũthomithĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno Jehova, na nĩ twerirĩria ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umaga guoko-inĩ kũrĩ gwaku. Nĩ nderirĩria ũũgĩ mũnene ma ũrĩa ũrathimaga andũ aku naguo, nĩgetha hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, na hote kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Kiugo gĩkĩ tũrarũgama nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13 mũrango-inĩ wa 19 gĩ guoko-inĩ gwaku. Tũhe ũũgĩ na tũhe ũtaũku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwehoka o thakame
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Turi mathaithana-ini ma ruci-ini na turi mahoya-ini ma ruci-ini na turatongorio ni kiugo kia Ngai na nituguthie tugiikurukaga tukiambataga na ndirenda twambiririe na kamuraini ga 19 Samueli wa mbere 13 muraini wa 19. First Samuel chapter number 13 verse 19. Namba cia maguru-ini twerwo ni 3:43. Ndona ni kuri moigite 3:42. First Samuel niguo ni 3:42 chapter 13 mwena uyu ungi ni 3:43. Niguo mutihitetie mwiraini-ini. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai witu kiroiga atiriri, na riri hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo. Hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo. Nundu Afilisti moigire atiri gutigea. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu Afilisti ni maritie iguru riaku, ni maritie iguru riakwa na makoiga gutiegea. Mufilisti ni atumurite kanua gake ni tondu wa kunyarara Muisiraeli, ni tondu wa mbara iria yakoragwo kuo ya Afilisti na Isiraeli. Makiuga gutigea niguo Ahibirania matigethondekere hiũ cia njora na matimu. Gutiegea undu wa gutuma Ahibirania aya methondekere hiũ cia njora ona matimu. Gutiegea na andu marinoraga matimu na hiũ na mathanwa na hiũ iria irimaga na murao. Gutiegea andu mecinoraga, gutiegea andu mecithondekaga nigetha riria mbara yoka aya mahatiririo o kuhatiririo. Ni kuri andu mehitite ni tondu waku na ni tondu wakwa. Ni kuri andu mwaritie ciugo na ikoimukana na ikaiguika, no tondu kwi Ngai matu-ini ruhiũ rwa njora rwaku daimono ikiendaga na itekwenda no rukunorwo na nirukuhiga. Icembe riaku ria wira Saitani akiendaga na atekwenda no rikunorwo icembe riri na no rikuhiga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Makiuga gutigea. Afilisti makihita makiuga gutingigea. Andu mekuonekana nigetha manorage hiũ cia Isiraeli. Ona gutikuoneka andu mekugea na njira ya kumba riumba nigetha mombe hiũ ingi kana mathondeke hiũ ingi nginya hiũ cia igera cia mugunda cia kurima mugunda na murao. Gutiri oneka andu a guthondeka. Gutiri andu mekugea kuo na gutiri andu mekuonekana kuo meguthondeka matimu. Na makiuga gutiegea. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu mehitite uturo-ini waku, ni kuri andu mehitite uturo-ini wakwa, makiuga tutietoria, makiuga tutietobora. No ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi ni ngutoria, we ni ugutoria. Kiria rerwo ndwigea ni ukugea thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Kiria uroneka tota nginyita na moko maku ni ukunyita thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Gutiramakania Mũfilisti ehiteire Mũhibirania atia. Gutiramakania Mũfilisti ehiteire Mũisiraeli atia. Gutiramakania wihiteirwo atia ni Mũfilisti ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Gutiramakania worotetwo atia. No tati ruci-ini ruru Ngai wa iguru
ni ara confirm na agatwira ni ukugea kiria wonaga totangigea ni ngugea kiria nyonaga taitangigea thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bare ria wonaga totangitoria ni ugutoria. Bare ria wonaga totangihota kurwa ni ukumirwa tondu tiwe ni Ngai urakuhotanira. Tondu tinie ni Ngai urahotanira. Mwathani arogocwo. Ururia wathiriirio kurwe ni Mufilisti akienda ndukae gwithondekera hiu ciaku, akienda ndukae gwithondekera mirao yaku ya kurima mugunda. Moko maku Ngai ni amekirite hinya, nimekunyita mirao na marumie, nimekunyita hiu na marumie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni ukugea thiini wa ritwa ria Jesu, ni ugutobora uruini uyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Maroiga gutigea Muhibirania ono mwe, Muisiraeli ono mwe, othe maikurukaga kianda-ini guthi kunorerwo hiu kuo tondu gutiari na mundu wari na kigera gia kunora hiu. Ngai ta uria turaga muoyo ni tuikurukite cianda-ini cia Afilisti matuku maingi tukienda uteithio wao. Ni tuikurukite cianda-ini cia Afilisti tukienda kunorerwo hiu citu nigetha tuingire mugunda turime. No ni tukugea na igera citu cia kunora hiu citu, ni tukugea na igera citu cia kwinorera macembe maitu tuhote kwirimira mugunda. Kiria marona tutiegea ni tukugea thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai arokuhe ugi na arokuhe utauku wa kiugo giki. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai urogia moko-ini maku, utorania wa Ngai urogia moko-ini maku, ugi wa Ngai urogia naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai thiini wa kigongona-ini giki ni kuri andu aingi maroka tuhiu twao twi tutuhu, ni kuri andu aingi maroka macembe mao me matuhu. No reke tutikegothe githuri, reke tutikeyone no ithui tondu ni bitigeirie andu aingi muhuro wa riua. Ngai muthamaki wa thamaki ta uria turaga muoyo ni njui Afilisti maroiga gutiegea no ni gukugea thiini wa ritwa ria Jesu. Tutiegea na kindu no ni tukugea thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera ringi thiini wa 1 Samuel chapter 13 verse 19. Na tuli mahoya-ini ma Ruci-ini kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai, na tuli thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Na riri hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo, ni undu Afilisti moigire atiri gutigea. Nikumakararitie na makoiga gutiegea fundi ona umwe, gutiegea muturi ona umwe, gutiegea mundu ona umwe ungihota kunora hiu, gutiegea mundu ona umwe ungihota kunora macembe, gutiegea muturi ona umwe. No ni gukugea thiini wa ruriri-ini rwitu, ni gukugea na aturi thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Ni gutuika muturi, uture ngoro cia andu, uture meciria ma andu, uture mioyo ya andu inwe thinikanitio ni Afilisti, na ihote kurugama wega na kuga Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Ati na riri hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo, ni undu Afilisti moigire atiri gutiegea. Uguo ni Afilisti mehitite makoiga Isiraeli gutiegea muturi ona umwe. Ni thu ciehitite ikoiga Isiraeli gutiegea mundu ona umwe, gutionekana mundu ona umwe. Ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi ni kuri Afilisti mehitite ni tondu waku, ni kuri family ciehitite ni tondu waku, cikoiga ndwitoria. Ni kuri andu mehitite ni tondu waku na mehotorete ni tondu waku, na makoiga ndwitoria. Ni ugutoria thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na Ngai utuhe utorania. Gutiramakania
Afilisti mehitite makoiga atia gutiramakania Afilisti maritie makoiga atia ati gutikwendeka muturio no mwe guku umuthi thiko ici gutire mundu muthingu ni kuri andu athingu thiko ici gutire andu etigeri Ngai ni kuri andu etigeri Ngai migambo irarie migambo iria irarie gwe koiga gutire ni migambo ya saitani na ni migambo ya daimono ati gutituraga andu a Ngai ni kuri na andu a Ngai wewe mundu wa Ngai nie ndi mundu wa Ngai na ni twihokeirwo uturi wa gutura ngoro ici na meciria maya thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturio no mwe wonekaga uguo ni kwihitha mehithite ni kuoneka matonekaga Ngai witu ni amahithite no Mufilisti esiragia ni mugambo wake urathamaka esiragia ni mugambo wake urarira wakuga gutiegea no ni gukugia wewe mwamure wewe muthure wewe mutherie ni thakame iraitĩkire mũtharaba igũrũ na nĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ wa gũtuĩka mũturi wa kũnorera andũ mabanga wa kũnorera andũ hiũ ciao wa kũnorera andũ macembe mao na matuĩke a kwĩrathimirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moigire atĩrĩ gũtiĩgĩa gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa Ngai. Nĩ kũrĩ nao Ngai ehithĩire ni kuri nao Ngai amurite ni kuri nao muhuro wario marakenia Ngai matari marethahia na andu anja matari marainamirira mihianano matari marambararia Ngai cia Bali ni kuri meririte na makarugama wega kiugo-ini kia Ngai ni kuri nao matigarite na ndiretikia niwe ndiretikia ni nie utigarite thinero iga gutire thinero iga gutingigea no ni kuri thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Thinero iga gutire na kanarira muno no ni kuri thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Tareke njokere ringi nigetha ndikie nawe unyite. Na riri hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo ni undu Afilisti moigire atiri gutigea niguo Ahibirania matigethondekere hiũ cia njora na matimu. Mwathani arogocwo. Uguo ni kugirio magiragio gwithondekera hiũ cia njora na matimu. Nihe gukinya handu kanitha wambiririe kuorotwo andu a Ngai mambiririe kuorotwo magirio gwithondekera hiũ cia njora na matimu magirio gwithondekera magirio kwirugamia magithio hinya no horo cio kwambiriria haraihu muno ario na arĩire witũ no mwene wira ni ekumenya uria wira ukurutĩka. Mwathani arogocwo. Ndukae kumaka. Tareke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga twendi. No riri Aisiraeli othe maikũrũkaga magagĩthiĩ kũrĩ Afilisti. Haho nyite mũno no kururire mundu o mundu akanore mengere yake na ruhiũ rwa mũraũ wake na ithanwa rĩake ona icembe rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo reke kĩgongona gĩaku kĩrũgamie ta kĩgongona reke andũ aku monekane nĩ andũ aku kũna. Nĩ twarega gũikũrũka ngurumo-inĩ cia Afilisti gũthi gwakĩrwo makanitha guthi kurugamirio wira wa Ngai guthi gutungatwo kuo nigetha migunda itu igie na irio ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Aisiraeli aya tathikiriria maikurukaga na indo cia mithemba igana. Kindu kia mbere Aisiraeli othe maikurukaga uthikiririe muno ruhiũ rwa mũraũ wake na ithanwa rĩake cio nĩ igĩrĩ na icembe. Bwana asifiwe sana. Indo ithatu na kindu gitagwo mengere akanore mengere yake. Bwana asifiwe sana. Magaikuruka kuria ngurumo-ini guthie kunorerwo hiũ ciao ni Afilisti. Ngai witũ ni atuteithie gutigakorwo aria mena igera na aria mena thahabu na fedha
nĩ Afilisti. Ngai rathima wĩra wa moko maitũ, tũtigathi kũinamerera kũrĩ mĩhianano, tũmahoe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Aisiraeli magĩikũrũka magĩthiĩ kũnorerwo hiũ ciao, mengere ciao, mathanwa mao. Bwana asifiwe sana. Na hiũ ciao cia kũgucia mĩrao makanorerwo nĩ Afilisti. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie, tondũ we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ Mũisiraeli. We nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ Mũisiraeli. Hiũ ciaku ndũkũnorerwo nĩ Mũfilisti. Ithanwa rĩaku rĩa wĩra ndũkũnorerwo nĩ Mũfilisti. Ngai nĩ arathimĩte moko maku. Ngai nĩ arathimĩte magũrũ maku. Ngai nĩ arathimĩte meciria maku. Ngai nĩ arathimĩte mwĩrĩ ũcio waku na akawamũra akautua hekalu yake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue kamara-inĩ ga 21 tondũ ndĩrenda kũnyitithania. Ũmũthĩ nĩ tũkũingĩra hanini ũhoro wa Jeremia tũtikae kũriganĩrwo. O hĩndĩ ĩrĩa yothe macembe mao, ona hiũ cia mĩraũ yao, na hali ciao, na mathanwa mao, ona igera cia mĩcengi magũtindĩka ndegwa ciao cia tuha, nĩguo mathiaga kũnorerwo nĩ Afilisti. Nĩguo mathiaga kũnorerwo nĩ Afilisti. Teke tũcokere 20 tunyitithanie 21 na 22. No rĩrĩ, Aisiraeli othe maikũrũkaga magagĩthiĩ kũrĩ Afilisti, mũndũ o mũndũ akanore mengere yake na rũhiũ rwa mũraũ wake na ithanwa rĩake ona icembe rĩake. 21. O hĩndĩ ĩrĩa yothe macembe mao ona hiũ cia mĩraũ yao na hali ciao na mathanwa mao ona igera cia mĩcengi magũtindĩka ndegwa ciao cia tuha mathiaga kũrĩ Afilisti. Nĩ tũthekereirwo nĩ thĩ, ariũ na ithe witũ, tondũ rĩrĩa twabatara gwaka makanitha tũthiaga kũrĩ Afilisti kũhoya indo ciao. Tũthiaga kũrĩ andũ arĩa moraganĩte, tondũ nĩo tũrona ta maikarĩte maica mega, gũthiĩ kũhoya indo ciao moke matũgũrĩre ndarama cia kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩ tumagarĩte tũgathiĩ kũgũra mĩgũnda ya kanitha na mbeca cia Afilisti. Rĩrĩa twathĩna, rĩrĩa twatuha, rĩrĩa tũrabatara kĩndũ tũikarakaga ngurumo-inĩ cia Afilisti. No ũmũthĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũtigũthiĩ, tũtigũikũrũka na tũtikũinamĩrĩra Afilisti, nĩgetha matũnorere hiũ citũ, nĩgetha matũnorere macembe ma mĩraũ itũ, nĩgetha matũnorere mathanwa maitũ. Tũtigũthiĩ kuo. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Nĩwe kwĩgocithia ũrĩa kwenda kwĩgocithia, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe kwĩonania, nĩ tondũ nĩ Ngai. We tiga gũikũrũka kũrĩ Afilisti nĩgetha magakũnorera rũhiũ, nĩ tondũ nĩ rũtuhu. Wĩtĩkie no rũgame na magũrũ maku, nĩ ũmarĩirie, nĩ ũmathambĩtie, nĩ ũmatheretie na thakame ya Jesu Kristo, wambĩrĩrie kwĩgwatĩra hinya wa gũtoria thĩ, tondũ wĩ moko-inĩ maku na wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa kũingata mathĩna wĩ moko-inĩ maku, wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa gũkararia gũikũrũka ngurumo-inĩ ya Afilisti nĩwe wĩ naguo. Ndũkainamĩrĩre mũhoi wa mĩhianano, ndũkainamĩrĩre ahoi a mĩhianano, na ndũkae kũmetigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tio mena kĩgera gĩa kũnora rũhiũ rwaku, tio we nĩwe wĩna ũũgĩ, we nĩwe wĩna ũmenyo, we nĩwe wĩna ũtaũku. Titonga ciĩna hinya wa gwaka makanitha, we nĩwe wĩna hinya wa gwaka makanitha. Titonga ciĩna mbeca cia gwaka kana kũgũra mĩgũnda ya makanitha, we nĩwe wĩna cio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
tutigũikũrũka ngurumo-inĩ ciao gũthiĩ gũtwara mathĩna maitũ kuo, nĩ twarega. Tutigũikũrũka cianda-inĩ ciao gũthiĩ gũtwara mathĩna maitũ kũrĩa hoi mĩhianano, nĩ twarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega gũtwara mathanwa maitũ kũrĩ arĩa matetĩkĩtie Ngai atĩ nĩgetha matũnorere tũhote kumagara gũthiĩ gũtema mĩtĩ, nĩ twarega. O we nowe Ngai ekũhũthĩra, we nowe Ngai ekwambararia, we nowe Ngai egũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, we nĩwe Ngai egũtũgĩria, we nĩwe kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Isiraeli matikae gũtorio nĩ mbara cia Afilisti, tondũ nĩ mehĩtĩte na makoiga gũtingĩgĩa, nĩ megũthĩte gĩthũri na makoigaga kanitha itiakagwo tũtarĩ kuo, wĩra wa Ngai ndũrutĩkaga tũtarĩ kuo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ marĩtwa manene. Nĩ ndarega kũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ wĩra nĩ ũkũrutĩka o ta ũrĩa ũkũrutĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, o ta ũrĩa ũkũrutĩka thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu, o ta ũrĩa biacara cianyu ikũgacĩra na mawĩra manyu mekũgacĩra, ũguo noguo wĩra ũyũ ũkũgacĩra ũgacĩrithĩtio nĩ Ngai. No ndũgathiĩ kũinamĩrĩra Mũfilisti, ndigũthiĩ kũinamĩrĩra Mũfilisti, ndigũthiĩ kũrĩa hoi mĩhianano nĩgetha ndĩmetie ũteithio. Ngai tũteithie, no tũrũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Hiũ citũ mahinda maingĩ na maingĩ ciananorwo nĩ ahoi mĩhianano nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya. Mathanwa maitũ twanaikũrũka ngurumo-inĩ tondũ nĩ twerirwo tũrĩ athĩni na tũtirĩ hinya na tũtingĩhota, mathiĩ makanorwo nĩ Afilisti tondũ nĩ moigaga na nĩ moĩ tũtirĩ kĩndũ. No rĩrĩ Ngai niwe mwene thĩ na niwe mwene indo cia thĩ. Nĩ tuohĩga na nĩ twamenya tũtibatiĩ gũtwara thĩna witũ moko-inĩ ma Afilisti. Tũbatiĩ kũrehe thĩna witũ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, Ngai kĩgongona gĩtheru. Hingũra athuri aya maitho na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahingũre maitho. Tũhingũre maitho ma kĩroho nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Tũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jehova, nĩ tũthekereirwo mĩaka mĩingĩ nĩ Afilisti. Nĩ tũthekereirwo mĩaka mĩingĩ nĩ thũ ici cia ũhoro waku, tondũ no cio tũthiaga kũrĩanĩra nacio tũgĩciĩta nĩgetha ciũke itũteithie. No we tondũ wĩ Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ. We tondũ wĩ Ngai, rathima biacara citũ nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra na kũgitĩrithia wĩra waku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩaka mĩingĩ nĩ twĩrigĩtwo mũno, mĩaka mĩingĩ tũtiĩũĩ na tũtiĩmenyete nĩ tondũ nĩ tumagarĩte Mwathani gũthiĩ kũnorerwo hiũ citũ, gũthiĩ kũnorerwo igera citũ kũrĩ Afilisti, tondũ nĩ mehĩtĩte na makoiga tũtingĩgĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali nĩgetha twĩhumbe. Tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga atĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakararia thĩno kuga tũtingĩgĩa, thĩno kuga tũtingĩona, thĩno kuga tũtirĩ hinya. Nĩ tũrĩ na hinya ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na ũtonania mũnene ũrĩa ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na ũtonga mũingĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ arathimĩte wĩra wa moko maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Jehova, arĩa matũcambagia na arĩa matũhũraga tũtikwenda ũteithio wao, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũrĩa wĩ waku,
wigocithie no tungata uyu, wigocithie na atumia aya, wigocithie na athuri na anake na airitu na ciana nyinyi, ni tondu wa wira waku kiumbe thiini wa ritwa ria Jesu. Wionanie Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tuconoretwo ni Afilisti, ni tuconoretwo ihinda iraihu, no ni twarega, ni twetigirire mugambo wao, moiga tutingigia na tutiri, twiga ni tukugia na ni turi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni tukugia na ni turi, athuri aya ni mekugia na ni mari, gutiramakania migambo ya yarĩtio igũrũ rĩao nĩ Afilisti. Atumia aya ni mekugia na ni mari, anake na airĩtu ni mekugia na ni mari, ona ciana cia ngenge ni mekugia na ni mari, na matigũkũrũka ngurumo-inĩ cia Afilisti gũthiĩ kũhoya ũteithio kuo. Aya nĩwe ũkwĩrĩithĩria, aya nĩwe ũgwĩteithĩria, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, twĩiga harĩwe tũgĩkararia Afilisti muthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkararia thũ cia ũhoro wa ma, tũkambararia kiugo kĩa Ngai kĩhinge tũkĩonagĩra na maitho, ũnene wa Ngai witũ hinge tũkĩonagĩra na maitho, ũtorania wa Ngai witũ hinge tũkĩonagĩra na maitho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja, mũnene waita nĩwe ndehokera. Negeretie nenemeto,
Sigimanero nendu manene munene waita niwende okera negeretie nemetie mone negeretie nemeto negeretie nemeto Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
na nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩndagĩa na prayer request nyingĩ cia andũ matiganĩte, na ndona nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana andũ aya tondũ twĩ mathaithana-inĩ, na nĩ wega twambe tũmaneane moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ na arwaru a cancer, ndanengerwo arwaru 7, athuri na atumia na anake na airĩtu matukanĩte. Nĩ ndanengerwo andũ marathiĩ interview, andũ 4 marathiĩ interview, kũrĩ amwe marathiĩ magoti-inĩ, kũrĩ angĩ marathiĩ makambuni matiganĩte, nothe nĩ tũkũmaririkana andũ a interview. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte me mĩciĩ, nĩ harĩ mũndũ wanjĩra tũririkane mami wao na njĩra ya magegania, tondũ arwarĩte diabetes
ĩrĩa njũru, na cukari rathimwo goka 36 40 36, rĩrĩa ũgwĩte mũno nĩ 28. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake Jeremia Lobby, ithe wa Mary Lobby, tũmũririkane nĩ tondũ wa kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Aya nĩ arwaru aingĩ, ta ya cancer ndona nĩ 7. Arwaru a diabetes nĩ ndinandĩka nĩ igana, no nĩ andũ maigana ũna. Andũ arĩa marathiĩ interview nĩ 4, arĩa marathiĩ kĩroko gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ 4. Nĩ kũrĩ ũmwe ũrathiĩ igoti-inĩ, kũrĩ ũngĩ ũrathiĩ o parastato-inĩ ici nene, nĩ kũrĩ angĩ marathiĩ makambuni-inĩ magĩtiganĩte. Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Nĩ wega kũririkana andũ aya arwaru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na ũtorania wothe nĩ waku. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ndahoya gũtherio nĩwe, nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe, nĩ ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Nĩ kũrĩ na andũ matũma marĩtwa mao, andũ matiganĩte mena mĩrimũ ya cancer, andũ mena ruo, andũ mena mathĩna maingĩ, andũ mena kĩeha kĩingĩ. Ngai hamwe na aya matũma marĩtwa mao, na arĩa angĩ matanatũmana nĩ marĩ na mĩrimũ ya cancer, Jehova iguĩrĩra andũ aku tha. Iguĩrĩra andũ aku tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie na arwaru aya, wĩonanie igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Nĩ ũingĩhĩte mũno, nĩ ũtheremete mũno, no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa maratũma tũherithĩrio ũndũ ũyũ. Ndahera mehia ma athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana marĩtwa maya maneanwo kĩgongona-inĩ, nĩgetha maririkanwo nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer. Nĩ aingĩ makĩria ma ũrĩa ingĩciria kana ũrĩa andũ aku mangĩciria. Nĩ kũrĩ me mĩciĩ-inĩ na kũrĩ me mathibitarĩ. Jehova wĩgocithie. Na tondũ moka kũnorerwo hiũ ciao harĩa hagĩrĩire, tondũ moka kũhoya ũteithio harĩa hagĩrĩire, nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai mũnene wa nene, nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana. Twacera mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa marwarĩte mĩrimũ ya cancer, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ marwarĩte brain tumor, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa mabamĩrĩ nĩ irigĩtwo nĩ atĩa? Athuri na atumia marwarĩte brain tumor. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, maiguĩrĩre tha. Nĩ rũci-inĩ tene, nĩ kĩroko gĩa tene, Ngai
nĩ rũcinĩ tene andũ aya magĩtio ũteithio kĩgongona-inĩ reke wonekane, reke ũteithio ũyũ wonekane kũringana na ũrĩa mũndũ erirĩirie. Netio ũteithio wa Mahoya ndametĩria kũhonio nĩwe, ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ hinya mũingĩ, tondũ nĩ ũkũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa andũ aya marwarĩte. Nĩ kũrĩ marwarĩte diabetes ĩgakĩra Mwathani. Nĩ mathaa ma rũcinĩ tene, ũguo nĩ kuga andũ aya na matireire toro nĩ ruo, andũ ao matireire toro nĩ ruo, no we ũhonanagia, we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ mathaa ma thaa 11 ĩtakinyĩte na kuota, igwĩrĩra andũ aya tha. Ũngĩanjĩra ndarĩ na mwĩhoko, tiga Ngai okire. Ũguo nĩ etĩkĩtie no agĩe na mwĩhoko ũngĩmũcerera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ tondũ mũndũ ena mũrimũ nĩ akoragwo na nganja. Jehova ndeheria nganja ici irĩ na arwaru aya. Ndetĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũgwĩka ũndũ. Ndetĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmatoranĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene kũhonania. Nĩ kũrĩ manjĩra andũ ao marĩ mathibitarĩ meina koma, matireigua na matiraria na gũtirĩ ũndũ mareka. We ndũmakagio nĩ mĩrimũ kũneneha, ũkenagio nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, ona ndũmakagio nĩ gĩkuũ. Wacereire Lazaro ona kaburi-inĩ tondũ arĩ mũrata waku. Ũguo naya nĩ ũkũmacerera itanda-inĩ cia thibitarĩ na wĩgocithie nao. Wĩgocithie nao aya marĩ mathibitarĩ, wĩgocithie nao aya makomete itanda-inĩ cia mathibitarĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kũrĩ ũngĩ wanyandĩkĩra abuthĩte kũgũrũ mwena ũmwe guothe. We Ngai ũiguaga tha, mĩrimũ ĩno ya kuora nĩ ũĩ harĩa yumaga. Ndahera mehia na mawaganu ma mũthuri ũyũ, honia kũgũrũ gũkũ gwake. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ marĩtwa ndanengererio kĩgongona-inĩ, nĩ prayer request ndanengererio kĩgongona-inĩ. Nĩ ndakũgwetera we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru atĩ nĩ rũcinĩ tene andũ aya magĩkaya ruo na makaya harĩa hagĩrĩire, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya marĩ na mĩrimũ ya diabetes mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya monjete mwena ũmwe mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya marwarĩte mĩrimũ ya cancer mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa igũrũ we athamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ririkana andũ aku, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya metio ũteithio wa kũhoerwo maririkane mahonio. Jesũ wĩgocithie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arahũra aya matareigua, arahũra aya matararia, arahũra aya marateithio kũhihia nĩ macini. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku, reke rĩmagĩrĩre. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku, reke rĩtuĩke ndawa na rĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu.
arĩa othe marĩ na mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ me guoko-inĩ gwaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmaririkana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gũteka nige mũrango nĩũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe shayaga ukimwera jetana ningweteka nguonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro thĩ
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndathiĩ message nyingĩ mũno through, ndakora andũ nĩ mandĩkĩte message nyingĩ inbox-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ othe mena macira igoti-inĩ. Tondũ ndakora ndingĩaga andũ 18 mena macira igoti-inĩ, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ ũmũthĩ, ti mweri ũyũ, ũmũthĩ. Na tondũ marehe mabataro mao kĩgongona-inĩ, rekei twĩre Ngai amaririkane nĩ tondũ nĩ arĩ tha. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya matũma ĩrĩ prayer request kĩgongona-inĩ, makiuga tũmaririkane nĩ tondũ nĩ marathiĩ macira igoti-inĩ. Marathiĩ macira magoti-inĩ matiganĩte. Kũrĩ manjĩra me gũkũ Nairobi, kũrĩ manjĩra me Makandara, kũrĩ manjĩra me Nyĩrĩ na Kiambu na kũrĩa kũngĩ na Naikuru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na tondũ nĩ ũtoranagĩria andũ aku, toranĩria andũ aya. No kũrĩ manjĩra maraingĩra magoti igoti-inĩ rĩa Mombasa, mena cira igoti-inĩ rĩa Mombasa. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya. Nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ mathitangĩtwo nĩ tondũ wa indo ciao, angĩ mena cira wa mĩgũnda, nĩ gũtunywo maratunywo mĩgũnda. Angĩ Ngai mũthamaki wa thamaki mena macira ma traffic, angĩ mena macira ma kũigĩrĩrwo igenyo. No maya mothe nĩwe ũĩ. Rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twatheria magoti mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Kũrĩ andũ aya othe mekũingĩra kũndũ gũtiganĩte, ndametĩria bĩba na gwĩtĩkĩrĩka, ndametĩria ũtorania. Nĩ kũrĩ manjĩra matunyĩtwo indo ciao nĩ sisters ciao, na angĩ magatunywo nĩ brothers ciao. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩna ruo na maithori atunyĩtwo indo nĩ brother, nĩ mũriũ, son in law. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũhikanĩtie gwake. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, iguĩrĩra ngoro ya mũtumia ũyũ tha. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotana mũthamaki wa thamaki. Eheria ũkoroku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, eheria ũkoroku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ aku, tondũ ũyũ nĩ ũkoroku mũtheri. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamaka magoti-inĩ maya. Thamakĩra atumia aya na athuri na anake na airĩtu. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na wĩonanie. Harũrũkĩra magoti maya Mwathani, hinya waku wonekane, ũtorania waku wonekane. Nĩ tũrĩ na macira tũrĩ namo, no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya othe maroimagara mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ magoti-inĩ matiganĩte, marĩ na macira matiganĩte. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Nĩ kũrĩ matunyĩtwo indo ciao Mwathani, kũrĩ moragĩirwo ciana ciao. Jehova, we wĩ Ngai, hũthia maũndũ maya mothe, nĩ tondũ kũraganĩtwo gũgĩtunyanwo indo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
indo ici cia thĩ nĩ cia gũthira. Nĩ kũrĩ na andũ twanarũgama nao marĩ bũrũri-inĩ wa kũraya marĩ na macira maritũ mũno no kahotana. Jehova no kĩonekana wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. No njetereire ona aya marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ, tondũ hatirĩ ona ũmwe umĩte bũrũri wa nanja. Jehova, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũmahotanĩre. Na wale marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na nĩ marĩ na macira ma indo ciao, Jehova marũĩrĩre no mahotanĩre. We thamakaga thamaka. Na tondũ andũ monire gũtunyana tarĩ fashion, Ngai cokia indo cia andũ aku iria matunyĩtwo. Garũrania wara wothe wa Shaitani, ũnine na ũrangĩrĩrie thĩ andũ aku megwatĩre kĩrĩa gĩkĩao. Ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhotane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhotane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki. Macira mothe me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
iguru arata kwa thikiriai mai mathira nietire ndakare gikuo kia mai no kia mwaki gitagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega. Rĩu nĩ tũkũrũgama na andũ arĩa marathiĩ interview itiganĩte. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wekĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha. Nĩ ũraimagine mwanake athiĩte gũtunya mathainĩ rũu mũgũnda. Na makagarũrania maũndũ na mwarĩ. Wa kũrĩa agũranĩte kathĩ ĩno ikarĩte atĩ andũ a Ngai. Onawe ũkarũgamĩrĩra mamu wanyu atunywo mũgũnda nĩ mũthuri guo. Tũmekwendwo mamenyerere mũno tondũ nĩ haritũ. Ũcio na ithe ti mũici kaguaru. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Na Ngai aririkane ngoro ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio to ĩna ruo. Na mwarĩ ndaramũsupport, arasupport mũrũme. Matunyane mũgũnda. Na rĩu ta hau na gĩtareke inde mwĩre. Githĩ tiho ũru umaga. Githĩ tiho ũitangĩki wa thakame umaga. Tondũ mũthuri ũcio ena atumia, ena anake, mena atumia, ena airĩtu angĩ. Githĩ tiho mbara yumaga. Mũtiĩthemage ũru andũ a Ngai. Tamani yake. Mũgũnda ĩka ithatũ atunyĩtwo atĩ tondũ reri ĩgerete hau na nĩ mekũrĩhwo. Gũgathogothanio. Nake mũtumia ũcio oigĩte ndekũmarekereria. Ndamwĩra ndũkamarekererie maitũ. Ndũkanamahe onaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ririkana andũ arĩa othe marathiĩ ma interview. Ririkana andũ arĩa othe maratha mawĩra. Ririkana anake na airĩtu. Ririkana athuri na atumia arĩa matarĩ na mawĩra mararutana nĩ mabatarĩte mawĩra. Nĩ kũrĩ marathiĩ interview makambuni-inĩ matiganĩte. Nĩ kũrĩ wanjĩra arorete igoti-inĩ gwĩka interview. Jehova we hingũra mĩrango ya mawĩra igũrũ rĩa andũ aku. Ndametĩria bĩba ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ndamatigithũkania na roho wa guoya tondũ we Ngai nĩwe ũrathimanaga. We Ngai nĩwe wĩkaga andũ maũndũ manene. Nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. He athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩra tondũ nĩ makũhoete Ngai. Arĩa othe marathiĩ interview mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Aya matũmĩte prayer request kĩgongona-inĩ, mamĩtũmire tene na nĩ ikinyire. Jehova thiĩ mbere yao, maiguĩrĩre tha, mahotanĩre, mahe wĩra wa kĩrathimo, marathimĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Twarana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
ndanengerana andũ arĩa othe mabatarĩte mawĩra moko-inĩ maku maiguĩrĩre tha mwene thayũ, mahe mawĩra ma kĩrathimo na ũtugi waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku Ngai ũkĩgocithia igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, igũrũ rĩa andũ aya wĩgocithie. Ũngĩnjĩrethete wĩra mĩaka 5 kuma rĩrĩa graduate-re, neno nĩyo interview ya mbere ĩrĩa aretirwo. Ngai reke mwanake ũyũ ndakakue ngoro, reke mũirĩtu ũyũ ndagakue ngoro, reke mũthuri ũyũ ndagakue ngoro nĩ mũtũrĩre kana mũtumia ũyũ. Wĩgocithie na andũ aya nĩ tondũ nĩ aku na nĩ ũmoyo mũndũ na marĩtwa make. Igua tha rũcinĩ rũrũ Mwathani, ũrathime andũ aku na mawĩra. Rũgamia biacara citũ, rũgamia mawĩra maitũ. Jehova, hingũra mĩrango ya mawĩra kũrĩ athuri aitũ, atumia aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana citũ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wewe okeku, roho
Bwana asifiwe sana. Anga message ni hindi anga itikuingirite ni hindi iraingira inbox ini ni harito bishop my real brother manyitanire na our step mom matweherie ithuothe nigetha magae mugunda na agatukana but I thank God ni tondu wa kigongona giki gya Theophilus ni gituruireire ni Jesu Kristo umuruireire kigongona nakio gikohora andu kuma kombo-ini ni ngatho bishop ithuĩ twaingatirwo mũgũnda-inĩ witũ aciari aitũ makua na twaingatirwo nĩ baba mũkũrũ na baba mũnyinyi nigetha magae mũgũnda tondũ my father niwe warĩ bara-inĩ makiuga okorwo nĩ tũkwenda mũgũnda mathiĩ kũrĩa ngurumo-inĩ na to matiarĩ na hinya magĩkiuga no othe gũtirĩ wĩho na mũgũnda ndwarĩ mũgarũre twĩke atĩa tũcokie mũgũnda witũ harĩa warĩ kana rĩu nona naho hau nĩ ũndũ ũngĩ mwathani arogocwo Ngai witũ aririkane andũ ake na mahotanĩre na Ngai witũ arũĩrĩre andũ arĩa maramũthaitha na mana roho na Ngai witũ eke ũndũ wa kwĩgocithia nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mĩgũnda tũtingĩninĩra haha tondũ nĩ mũingĩ ma. Ũhoro ũcio nĩ tũkwaria nawe thimũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwega no tũkwaria. Bwana asifiwe sana. My brother aingatire kairĩtu ka my sister na niko kagairwo mũgũnda wa nyina agĩkĩra gathiĩ gakahike na agĩgeta ciugo njũru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tondũ tũkĩendaga mathaa nĩ mathira. Twatongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa 1 Samuel 13 verse 19 na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra. Hiũ citũ na ciatuha ihinda-inĩ rĩrĩ tũtigũthiĩ gũcinorithia kũrĩ Afilisti na kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtikuma moko-inĩ maku. Kĩrĩa ũitĩire thigino gĩtikũra. Kĩrĩa ũhetwo na njĩra ya thayũ no gĩgũcokerera. Mwathani arogocwo mũno. Tamaa niwe ĩtũmĩte mĩciĩ yagage na niwe ĩtũmĩte mĩciĩ yage thayũ. Rĩu kairĩtu ta gaka nyina atigĩirwo mũgũnda anko yake agakaingata na agakaruma irumi njũru gathiĩ gakahike. Irumi nĩ nyandĩke haha ciothe tũtingĩcigweta mĩtambo-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rĩu mũtino nĩ atĩ kana hihi mũnyaka gatirĩ karakĩona mũthuri no nĩ kohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũbuata indo cia nyina. Niĩ ndakera kabuate. Guoya naguo nĩ iherithia. Guoya nĩ iherithia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega
tuonane hwa-ini, mahoya-ini ma hwa-ini. Twatongorio nĩ kiugo 1 Samuel 13 verse 19. Ngai amũrathime na amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrutĩte sadaka cianyu thimũ-inĩ citũ na paybill number-inĩ, na no mũtũhotithĩtie kũrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai, kũrĩha bills iria ciagĩrĩire. Ngai amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mũgĩe na mũthenya mwega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho wa Ngai, na tũkĩonane hwa-inĩ na tũthiĩ na mbere na kwĩrorera programu icio ingĩ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Reke nyambe njikare thĩ o haha, niĩ nĩ ndoimĩra nyambe thome message ici wega, ngĩoyaga namba ici cia thimũ wega, nĩ ndĩcigaga wega nĩ tondũ wa in case of anything. God bless you. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume korwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maitho